Angĩkorwo bunge nĩ kũhĩtũkia mendekithia marĩa president andĩkĩire bunge kũhĩtũkĩra speaker Moses Wetangula na wa Senate Amason Kingi, nĩ gũgũthondekwo wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro thirikari-inĩ. Ruto akiuga thirikari yoete mwerekero ũcio gũtigĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro nĩ waheo mahinya ma kũrora ũrĩa honge cia thirikari iraruta wĩra. Thutha wa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩgiĩ kana kĩgĩna kĩa NG-CDF gĩkoretwo ho kũringana na watho, President Ruto endekithĩtie bunge ĩke mogarũrũku na mathondeke watho wa ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩrĩgayagĩrwo icigo cia ũmbunge. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra thirikari nĩ yahingia watho wa ũigananu wa arũme na atumia bunge-inĩ ya bũrũri na Senate, President endekithĩtie kũhĩtũkio watho wa gwĩtĩkĩria gũthukio kwa ambunge atumia. Oho endekithĩtie maminista maheagwo kanya ga kũgĩa gĩikaro bunge-inĩ ya bũrũri gũtarĩria mĩbango ya honge cia thirikari, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa kĩgĩna gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. President augĩte mogarũrũku macio ma watho nĩ mabata kũrĩ bũrũri, makĩria mangĩkinyanĩrio kũhĩtũkĩra bunge handũ ha njĩra ya kura ya mawoni, amu bũrũri ndũrĩ na mbeca cia gũtabania mĩhang'o ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.